Mũgũnda ũyũ wa kĩrabu kĩa golf gĩa Kirigiti nĩ wa ĩka 75 na nĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 15 na kĩrabu kĩu gĩkoretwo gĩkomborithĩtio nĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 99 na rĩu ihinda rĩu nĩ ithiru na kĩrabatara kwerũhĩrio marũa kũhetũkĩra thirikari ya Kiambu. Haha niho aikari a Kirigiti maratonyera rĩu makĩenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa kĩrabu gĩkĩ gĩtinio nĩguo kĩhũthĩke gũthathaũra mũhatĩkano wa andũ marĩ mĩhang'o-inĩ yao taũni-inĩ ya Kirigiti, makĩenda gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda gĩakwo thoko, thitĩnji, kũndũ kwa mũingĩ kũhurũka na njĩra cia andũ kũgerera marĩ magũrũ. Rĩu makĩenda thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ndĩkerũhĩrie kĩrabu kĩu marũa ĩtanetwo gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda. Tũnengerwo mũgũnda tũingĩre kuo rĩu tondũ rici nĩ thiru rĩu mau mangĩ maragie ithuĩ twĩkũ tũkĩruta biacara. Nyenda twakĩrwo stage, nyenda twakĩrwo kĩoro tondũ aya nĩ hakoragwo he hanini mũno. Nĩ tũgianaga na thii na ngari. Ĩno ũrĩa wĩnaguo wa mbere Kirigiti nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoro. Gũtirĩ handũ ũngĩthiũrũrũka Kirigiti ũkore public toilet. Kiumia kĩmwe kĩhetũku mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩu Thomas Kimari nĩ atetirie gũcerithĩrio marũa ma kwerũhĩrio ũkombori wao, akiuga maratũngio mũhĩnga thutha wa ũngĩ, kũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte atĩ nĩguo merũhĩrio marũa no kinyagia macerehũre ĩka 20 cithiĩ kũrĩ mũingĩ. Club lease has expired and I would say we are in the process of doing that, but we are having some hurdles on the way. No munini wa president Rigathi Gachagua na senator wa kaunti ya Kiambu Karũngo wa Thang'wa makinyĩrĩirie atĩ kĩrabu kĩu gĩtigũtunywo ona mita ĩmwe ya mũgũnda wakĩo. Kwa hivyo hii golf club ya Kiambu hakuna mtu ataguza, na akiwaitisha msimpatie. Ile shamba ako nayo ya Kiambu yote kwanza adevelop hiyo kabla hajakujia hii ya Kiambu. It's unbelievable that anybody can ask the club to cede some land to somebody. It's wrong, it's unacceptable, and it can't happen. And I want to assure you on behalf of President William Ruto and the national government, will help you to protect this club. Kĩrabu kĩu kĩanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1916 no gĩkĩanjĩrĩrio gũtiarĩ na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ. Matũũra tarĩ Abai, Thathi-inĩ, Kamĩtĩ Kona na Mũgumo marĩ na andũ makĩria ya 140 na ũguo mũhatĩkano ũkagĩa igũrũ. Aikari marona mũhatĩkano ũcio nĩ ũkwĩhĩrĩria wona kĩharo gĩa Kirigiti kĩarĩkĩrĩria gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.